Gũkũ nĩ kĩharo-inĩ kĩa Mũmbi taũni ya Mũrang'a. Mũingĩ wa wodi ya Township meyumĩrĩtie na namba nene kũheana mawoni ma tabarĩra iria mangĩenda gũkinyanĩrio matũra-inĩ. Tondũ gatirĩ mũndũ no kona mũtumia gũkũ ka mũndũ waka. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩwe ũtongoretie mĩhang'o ĩno, kũrĩa augĩte nĩ ũigĩrĩrĩki wa mũtongoria o wothe kũmenya maũndũ marĩa aikari a kura marenda gwĩkĩrwo. Tũgũkaga nĩguo tu benefit na ũgĩ ũcio wa kũmenya bara tũngĩthondeka handũ gacĩra tũngĩhingũra gatarĩ kahingũrwo na wĩra ũrĩa wothe andũ mangĩenda tũmarutĩre to kahinda ka mwaka ũyũ no kahinda ka mĩaka 5. Mũingĩ ũkiuga he bata maũndũ ma barabara na maĩ ma kũrĩma marorwo, ũndũ ũrĩa Ndĩndĩ augĩte kũhĩtũkĩra amemba a kamĩtĩ cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ makũhota gũkinyanĩria. Nĩkĩo tũraugire tũgũthurana o polling station, na o polling station ĩraruta andũ 6, 3 a kũrũgamĩrĩra miradi na 3 a bursary. Andũ aya nĩo marĩtwĩraga ũndũ wothe ũrathiĩ na mbere harĩa tũngĩbatarania kũnyita itemi ta atongoria. Kĩanda kĩu mheshimiwa kĩndũma nyingĩ no ta thaa ici ndũma nĩ cingaragĩrwo kĩrĩa January-inĩ nĩ cingaragĩrwo. Ũngĩtwethera maĩ ma irrigation bonjori ũcio wa ndũma nĩ ũteithagia aikari ako. Oho augĩte rĩu thirikari nĩ ĩrekereirie kĩgĩna kĩa NGCDF na atĩ nĩ makũhota kũrĩhĩra arutwo bursary makĩria rĩrĩ thukuru cirorete kũhingũrwo kiumia tũrorete. CDF ĩramatagwo nĩ kĩama gĩtagwo CDF committee o constituency nĩ ĩrĩ iragazetirwo last month, na nĩkĩo ngũria aciari matuohere nĩ ũndũ wa ũguo twaikara tũtakũmanyitĩrĩra na bursaries. Thĩna ũcio ũrarĩ wa kĩwatho, no nginya andũ acio mangĩracagũrirwo magazetwo, na nĩkĩo twoya kahinda kanene ũguo. Ndĩndĩ aratungata mũingĩ wa Kĩharũ ta mũmbunge rĩrĩa arĩ itĩna rĩake rĩa kerĩ, na nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Kĩrĩ kĩharo kĩmwe tu, onokorwo nĩ kĩharo gĩkĩ kĩa Mũmbi nĩ kĩairigirwo no gĩtirakinya standard cia gũthakĩrwo Premier League. Gor Mahia yũkaga ĩgathiĩ gũthakĩra na gũkũ Kĩanda. Tũngĩhota tũgokaga Sunday gũkũ. Ũhoro wa drugs icio na andũ irerwo nĩ twanyihiria macibũ wĩra. Wakĩigua Kamau wa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.